Thank you, Pastor Ben. Nijitawa Ben Githae. Ndi murata wa muci uyu muno kugerera kwi John Cena na wa Kiki na nigenete muno ni gukorwo twi haha tukimomiriria tutinoka kumaririthia undu one mararira tukire kumomiriria ngumwira twiyumiririe tondu bururi witu ni ugite na maundu maingi niĩ ndĩna wiki ĩmwe kuma ndahurũkia maitũ na bamĩrĩ ĩno ĩranyitĩrĩra mũno na ndauga ona niĩ ndingĩtĩĩra nĩ tondũ wa gĩĩko kĩrĩa manyonetie handũ-inĩ haini nguga John na bamĩrĩ yanyu poleni sana Ngai witũ ũrĩa ũmanagĩrĩria aromũmĩrĩria irũngũ rũgama cami irũngũ ĩka ũguo ngarũ iya rũgama ĩka ũguo ũcoke ũke haha irũngũ mwĩna ngarũ iya o gakorasi kamwe tu tũikare thĩ gakorasi kamwe tũikare thĩ mwathani arogocwo njĩkai ũguo njĩtagwo Sami Rũngũ na John Cena nĩ mũrata wakwa tondũ na rũgũrũ rũrĩa nyinĩte ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira ngĩinĩ ĩrĩ o gwake na nĩ wega ngarĩ yoka ũgeithia andũ nĩ ndamũgeithia mwathani agocwo njoera guoko ũguo niĩ njĩtagwo ngarũiya thank you mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe niĩ njĩtagwo Samido na ndĩ mũini John Cena nĩ mũrata wakwa mũno mũtiraigua Ngai na mũtikũraga nginya mũtungatĩri ũguo mũkũhũthagĩra volume ĩyo Ngai nduga njĩtagwo Samido na ndĩ mũini na John Cena nĩ mũrata wakwa mũno nĩ ũguo maku atĩ ũhutio na ũkorwo nĩ ũrĩ kamwe kauga ũhoro wa Ngai ndahoya tu wa gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩru tondũ wona nĩ njũĩ atĩ ndigathira nĩ ũguo DJ kĩhunjio gĩathira nĩ mũgambire ng'aa na mũhunjia kũmwĩraga maũndũ ma matu-inĩ nyĩmbo cia Samido kũrĩa mũngĩthiĩ nacio kũraya nĩ mũtĩ igũrũ mũgĩceha ũka tũmũkumi Yesu Kristo ũnene wa Yesu ũroka Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na nĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Gathenge nĩ tũrĩbũrĩtagwo Wanjirũ kĩhĩĩ ciaoha matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe na ingĩ nyingĩ thengiũ mũno John Cena nĩ mũrata wakwa mũno ũguo nĩo maretia o matu-inĩ nĩkĩũreraga thengere tiga kĩnua kĩige makwa tigana na mothiĩ ũkarĩa cia mũkaguo ĩkũnjerekarĩre ũtuanĩre cira ndamenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ ũkamenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga pepiebu ĩkũraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango wakorwo nĩ kwanyu wethiĩ ũhinge ũ mwana arĩ mũrakarie ũ mwana arĩ mũrakarie akiuga matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgeka atĩa tũgathiĩ na no wega ici heo nĩ cia Ngai mũndũ ahũthĩre ũrĩa gwĩka atĩa kwenda no makĩria tũgĩcihũthĩra kũgocithagia kĩ wacihũthĩra kũgocithagia Ngai kana tigo gathenge witũ ona kanitha no ũrĩtagwo gathenge no gatuĩka wa place tigo andũ ũngĩtwo gathenge harĩa mbere ona harĩa mbere no tũkũiga na wĩtagwo o gathenge no ũkorwo wĩ wa place team na athuri mane wa kanitha metane mũndũ ũkũinithia makauga gathenge nĩ oke atũkũithia ũtheri wa karĩma ini ũmũrĩkĩte ngoro Jesu atũtirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira na Ngai akanyita ũndũ ũcio ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe reke rĩu njĩte ũrĩa ũgũtũcokeria ngatho Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe
mutungatiri wa kanitha yakwa oiria thomaga ya Anglican thoma kuria kanitha wa St Peter's Uthiru family ina wagotho na family yothe nyumba yothe wa mbere ndehe pole ciakwa kuma kuri nie na kwi family yakwa na numirire o makinya mau ma mutungatiri kiengei ni adunya ruwa reke rä u nani njä mutumia wakwa arugame tuwikire andå å ona ithu tå tekå hängä ca andå o ta å rä a njogu auga å cio nä we mutumia wakwa na tå kä te gå kå tå rä ta nyå mba må irä tu å rä a å gwä two Njeri kana nyina wa Wambui sister ya John ahikä te kwa my wife ahikä tio nä anko ya mutumia wakwa koguo tå kä te tå gå kå nginya my mother-in-law tå ke tumagarie må thuri å yå å hurå kä te na nä tå rahoya ngai athiä na mbere na kå må mä rä ria na kå må he hinya o toguo må tungatä ri auga nä kä o wä iguaga andå makiuga thä no ti aå gå kå tå kä te o gå ikara no ihinda rä nini no kå hä tå kä ra no må ciä nä matu-inä o ta å rä a tuonaga meri ä kä å rä ra kå rä a må mbatha ä gä thiä tukauga ni yo iyo ni yathie na ni yathie na ni yathie igacoka kuri irathie ngikorwo ni India ikambia kuoneka nayo andu a India makauga ni yo ino ni yoka ni yoka ni yoka uguo noguo tugira muthuri uyu uhoro muthi twauga ni ma ni yathie ni yathie ni yathie no kuria matuini tondu ni twaigwa ni mundu urarumitie witikio na waraika na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana makoragwo mathiũrũrũkĩirie mwathani nao no kuga marauga atĩa nĩoka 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 kwoguo rekei tå mũrekie na tå reke ahurũke na ithuothe tå menye tå raikara mahinda-inĩ maritũ na tå menye thĩ no ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra ikeno yakwa ciothe igũrũ kwa ngai kũrĩa twana tũingĩ twethiĩrĩire tene na ndingĩ ciria ũhoro wagũ thengio mũno na ngai amũrathime.